ngauga atiriri Ngai we niwe ndiragocithia we niwe Ngai ndirenda kugocithia koguo ri mwathani niwe ukuhotwo koguo rugama na to Ngai no nginya rugamirire kiugo giake Ngai no nginya rugamirire ritwa riake koguo ri ndangitikira tuhotwo na ciugo iria ciaheirwo Asa ni muthamaki ni muhunjia uyu kana ni munabii uyu ri ciatumire Asa athie na mbere kungaurania matiri maria mothe makeirwo ngai cia mihianano ungithoma ni ukuigua ndeto icio cia mwikirire hinya wa guthie gwika uria ngai endaga na hau niho ngimenya kana mundu ni ngai uramwikira hinya kana tu ngai uramwikira hinya riria maundu mambiriria gutherema na matuika mega ri na matuika manene muno ri riu ri ukumenya na kana mundu wekirwo maundu maria njira iria ambiriria guthie nacio ni cia mihianano ni ndeto cia gukenia mwiri ni ndeto cia gwika maundu maria matakenagia ngai ukamenya atiriri mundu ucio ri ngoro yake ri ndirari yama gatagati-ini ka ndeto iria arekaga koguo mwathani ngai witu arotuteithia ati mahinda maria tureka maundu tugakoragwo ati tureka maundu maya na undu wa ngai tureka maundu maya ni undu wa gwitigira ngai tureka maundu maya ni undu wa kwinyihiria ngai tukamenya atiriri ati kiugo kia ngai thiini wa ibuku ria Roma thiini wa ibuku ria Roma 8 na kamwari ka 35 nginya 38 ithuothe ni tuwi ciugo icio Paulo ni aririe uhoro wa mathina maria mangitukora ta andu a ngai na maria onake mamukoraga no undu umwe Paulo aririe na akiuga gatagati-ini ka mathina macio mothe mangiuka ri ni hari undu umwe nie menyete ni hari undu umwe nie njui ati no moke kana ni kwaga nguo kana ni kuhurwo kana ni kunyarirwo kana ni ngaragu o maria mangiuka kana ni kuragwo hari undu umwe njui ati gutiri ona umwe wa macio ungitutigithania na mwathani naguo niguo mwathani arenda tumumenye na kwa mwathani ni egukorwo hamwe na ithuĩ ni tumenyage atiriri ati ona kwa twatonya thina-ini ucio ri mwathani hamwe na ithuĩ ona kwa ni guthie twathi kundu kurogokenari ni tondu mwathani hamwe na ithuĩ tutikae gwika maundu tondu andu ni mareka tutikae gwikuina ruria rurainwo no tugekaga maundu ni kumenya wega ati ngai uria twitikitie hamwe na ithuĩ na ni arona maundu maya na nikio maundu macio mana mangitutongoria ni tukumenya ati ngai nima ekurwa tondu ni urarwirira ritwa riake ekurwa tondu ni urenda kwigocithia ngai witu ekwigocithia tondu niwe ni aramenya wega ati tondu we aroiga atiriri ndangigaya na riri wake na mundu ona uriku na koguo arugama ri akoro ni warugama ri ukimwira mwathani niwe haho kwigocithia ri ni wakwionania ri no egukana ne kwigocithia na muririkane ati Asa twathoma hau tuigua atiriri ati maundu mothe maria ekire erirwo agie na hinya no meririe gitikiririkana niguo Joshua erirwo ni ngai ni mundu ni ngai erirwo atiriri wegia na gitokugia na hinya na umiririe tondu ngai ni erana ni aritwaranaga hamwe nani koguo ndiromiriria ni kumenya atiriri ngai uyu wiranire ati ni aritwaranaga hamwe nani ri we ti mundu nigetha henanie we ti muru wa Adamu nigetha ige ni aricukwo koguo iga ni aritwaranaga hamwe nani nie nani ni menyerere nigetha gukorwo ho kwa ngai ndikanae gutuma kindu ona kimuriku kindute njira-ini ya ngai kirute haria ngai arathie nigetha gituike gia kunina ngwataniro yakwa na ngai na maundu macio mana ndaria nimo mangituma tuturie ngai na kiugo kiria kingi ngwenda kurikia nakio nigetha turie giathi ni atiriri mwathani oiga atiriri ndikoragwo hamwe nawe o riria wi hamwe nani koguo wira-ini ici tu cia gucunga ni ino ati mwathani oiga arikoragwo na ithuĩ o riria twi hamwe nake no hindi ria twambiriria kwera na guthie njira ingi mwathani ndegũkũrũmĩrĩra kũu ũthiĩte mwathani ndegũkũrũmĩrĩra maundu-ini macio reka
na nekyo kuona Israeli riria moruraga magatigana na Ngai mathi na kuu manyaririka ne mamenyaga haria Ngai wao akoragwo magacoka kwi Ngai wao nake akamateithia na nekyo Ngai arenda ithuĩ tũririkanage tondu no riria twina Ngai noguo nake arikoragwo na ithuĩ ri riria ndathie ngona ta gwika undu ndirekaga tarakenia Ngai ri ngagia naguo na ngacoka na ihenya muno ni undu wa kumenya atiriri ndagika ĩno ri Ngai ndari hamwe nani Ngai nĩ kũndiga ndigĩte ndagika ĩno tondu ndangĩtĩkanĩria na maũndũ marĩa niĩ ndĩreka na rĩu twamenya na ihenya tukahũndũka na tugacoka nigetha tugatuĩka ona ithuĩ andũ a kwĩrathimirwo na andũ a kũigua Ngai mwathani arogocwo mahinda maya tondu ndingĩhota gũthi na mbere nĩ ndeto ndaihu ndingĩhota gũcirĩkia ũmũthĩ no nĩ ngwenda tũrũgame na nigetha tumenye nĩ ihinda rĩa kũrĩa gĩathĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩte tũrĩage na nigetha tũmũririkanage. Pastor no uhoere elements eke tuhoe nĩ tondũ wa gĩathĩ Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũigũrĩire tha nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ ĩyo yathire ĩgĩtũkũra rĩmwe na rĩa kũigana mwathani thakame ĩyo nĩyo yatuĩkire ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩa Bathaka nigetha mwathani tũkaiguana hamwe nawe nĩ wega nĩ tondũ mwathani hĩndĩ watũraga gũkũ thĩ watũrirĩra tũrĩcemanagia kana tũkagomana nĩ tondũ wa kuuga kiugo gĩaku Ngai tũkarĩa gĩathĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa kũririkana igongona rĩu warutire rĩmwe rĩa kũigana ĩtĩkĩra mwathani kũrathima indo ici tũkũrĩa na mwathani ũciteithie no tũteithie nĩgetha citũgĩe na hinya ngoro citũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ Ngai ona maroho maitũ na makĩria mothe tũkorwo tũkũmenyete na manatitherũ na mwathani ũrutage wĩra thĩinĩ witũ makĩria maũndũ marĩa mangĩgocithia rĩtwa rĩaku mwathani makonekaga thĩinĩ witũ rathima mwathani ũmwe witũ akĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ na mwathani tũtungatĩre mũndũ ũrĩa rĩtwa rĩake na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo wanacokia ngatho amen o mũndũ nĩ egũka oe gĩathĩ o mũndũ oke oe gĩathĩ gĩake na nigetha twekanĩrĩre thaitha mũkĩrĩa mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ mwaririkana Jehova Ngai arĩho na Jesũ na roho na araika ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ nowe kuga mũndũ nĩetwĩragie hĩndĩ ciothe mũkĩrĩa mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ mwaririkana Jehova Ngai arĩho na Jesũ na roho mũtongoria ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ nĩetwĩragie nguga nama mũndũ arĩa mũgate ũyũ ena ithongoro-inĩ nĩaga atwĩrwo cira ũru nginya matu-inĩ otarĩ we woragire mwathani ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ nĩetwĩragie anabii na tũmwaga tũrũme nĩ waira mũgate ũyũ matũthaithire mena maithori maingĩ tũkĩwamũkĩra twĩtwĩragie ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ nĩetwĩragie mũgate ũyũ Judasi aũrĩire ena ithongoro-inĩ awamũkĩra Saitani akĩmũiyũra akĩarahũka metha-inĩ akĩũra ndamũthaitha mũkĩrĩa mũgate ũyũ
Jesu mutongoragio nima mwariri kana Jehova Ngai ariho na Jesu na roho Musa nĩaheire ciana cia Isiraeli rwĩga rwa mana werũ-inĩ mawamũkĩra magagwĩtuĩria makĩrekerio nyoka ciathĩ ciahanaga ta gĩcango ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ owe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Tũnyitĩte mũgate na guoko gwaku kwa ũrĩa rekei tũthome kũroiga nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ atĩ Mwathani Jesu o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu tũkũrĩa mũgate ũyũ tũkĩririkana gĩkuũ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wa Jesu. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe na arĩkia gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa ĩkagai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio ona mũkanyuĩra gĩkombe gĩkĩ rĩ nĩ mũkumbũra ũhoro wa gũkua gwakwa kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na rĩu twanyua thakame ĩno tũkiumbũra gĩkuũ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu. Baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa marĩa wĩkĩte ona marĩa waneka Ngai witũ mũtharaba-inĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩkĩ twanyuĩra. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũgate ũyũ twarĩa. Ngai witũ kũngĩkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna mũndũ mũrwaru nĩ twahoya honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũndũ wa mĩtũnda ya Jesu Kristo nĩkĩo tũhonaga. Nĩ twakĩaria kũhona. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ Ngai witũ wĩna mathĩna thakame yaku ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ĩroiga tũtirĩ akũraka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ũrĩa ũngĩgwĩta thĩna-inĩ mũhatũre Ngai ũrĩa ũngĩgwĩta Mwathani atekũmenya ũrĩa gwĩka muonie Baba. Thengio rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũhonia mĩrimũ itũ. Nĩ wega nĩ gũtũrekera mehia. Ngumo na ũgooci irogũcokerera. Na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mwonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Hujja nĩ tondũ wa kĩmuoyo gĩa gũtũmĩrĩria ngĩra kũrathima o nĩ mũgũthikagĩrĩria ngĩra mũrathima mahinda manĩkũ tũkũheana iheo citũ kwĩ wĩra wa Ngai. Nĩ wega tũkahana tũkenete nĩ tondũ ithuĩ tũrathiĩ mũndũ ũyũ akũheana gũkĩra kwamũkĩra. Ũrĩa wĩna thimũ na nĩ akona kashapu no athiĩ kashapu-inĩ wandĩke rũri rwa ndora EGW2 rũri rwa ndora EGW2 nĩcigũtũkinyĩrĩra kana ũthiĩ PayPal link ĩrĩa tũmũtũmĩire nĩguo paypal.me/Ebenezer77 kana mwandĩke ceki ũngĩkorwo nĩ mũtambo-inĩ wandĩke Ebenezer Worship Center na mũtũmĩ na bũthita na nĩgũtũkinyĩrĩra watũma 911 Berea Road 911 Berea Road Baltimore Maryland 21236. Amen. Na ngai mũrathime na mwĩke wega athaisteki tũhoere mĩhothi arĩa mekĩte mĩhothi yao bahasha mararehe mĩhothi yao haha. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩwe tũrathimĩte na irathimo nyingĩ cia na igũrũ ona cia gũkũ thĩ gũkorwo gwaku gatwarana hamwe na ithuĩ tũkarutaga wĩra Mwathani tĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa ũgeni na Mwathani tũkĩendeka ona Mwathani wĩra itũ tũkĩendeka tũkaimagaraga Mwathani na ũgatũmenyerera na ũgatũriĩra na tũgacoka Mwathani nĩ tondũ nĩwe tũtwara na ũgatũhũndũra. Tũracokia ngatho nĩ tondũ wa kũrathima ciana citũ
ukarathima atumia itu na athuri itu ona tucianairwo nao ukarathima wira wothe mwathani wa moko maitu na mwathani ni twina ngatho twi mbere yaku Ngai tuwikite maundu ma mwathani ni tondu wa gutwenda tu na ni tondu wa utugi waku hai hindi ya mwathani tuhete ni twamura imwe mwathani na twasitie nyumba-ini ino nigetha cirutithie wira waku Ngai nigetha kumwe yaku ithereme thi yothe ona ikiria matakui makumenye itikira mwathani gucirathima na guciamura ona megucirutithia wira uria matongoria na uria mateithia na mwathani matai tondu matina mawira uria mahe wira wa kuruta aria matararuta wira tondu ni arwaru uria mahonia aria mwathani mena maithori uria maririkano magirie maithori ona onyamanyama arure mwathani haria mundu ari itikira mwathani kuririkana ndungata ciaku o mundu haria ari ona mabatara mothe mere menamo no maririkane na njira maigania ni tondu wi ithe witu na wingitwo na hamwe na andu aku tucoke gatho twakwambararia ni ndwa Kristo Jesu mwathani witu amen reke turikie kina kirathimo wega wa mwathani Jesu Kristo na wega wa Ngai na yo kwatana roho mutheru tuguthiriko ciothe tene na tene amen tukurehira aiyo citu haha na tukwina rwimbo rwega ni kiwi nakio utaheirwo ndi nakio itaheirwo menya uhane ta utaheirwo gocithagia Ngai na kiria uri nakio gocithagia yothe ndi nakio oya ngoro mwiri na meciria ikugocithagie we Ngai wakwa nidaheirwo ngungura naki nidaheirwo indo ciakwa ndio muramati na nĩngoihoria ciana gũthĩrwo ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro wĩna meciria ikũgocithagie we Ngai wakwa Yesu nĩ